Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega, na Ngai witu amugitire na amumenyerere. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ithe wa muoyo. Ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, ngĩhoka Ngai mũno na ngamũtũrĩra na ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo gĩake. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa mwena wa fan page ya Bishop John Gĩthirĩ na mwena wa YouTube Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ wega andũ arĩa matasubscribĩte arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV mũsubscribe page ĩyo ya Bishop John Gĩthirĩ, na nyĩmbo wacienda ũka subscribe kĩgoco na Bishop John Gĩthirĩ ciĩ ciki, na Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda tũtwarane hamwe na tũthiĩ twĩ hamwe nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke na ũhũthĩ. Tũtwarane hamwe tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie, na nĩgetha twarĩkia kũhoya tũcoke tũheo rwĩmbo tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa wĩ mbere itũ, tondũ nĩ mũnene na nĩ mwarie, na ona no twage gũteng'erio nĩ ũndũ ũngĩ, no tũteng'erio nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũrenda kũmenya mũno, nĩgetha twĩhamu na twĩbange wega mũno mũno ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tondũ ũthamaki wa thĩ ĩno nĩ mũthiru, nĩ mũhorokeru. Ũthamaki wa thĩ ĩno ndũrĩ na kĩene maitho-inĩ ma Ngai, no andũ mareciria tũrĩ okuo. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrorete, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega mũigue na mũthikĩrĩrie wega, harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrorete tũrĩ ũthamaki-inĩ wa moko matarĩ na tha. Ngai witũ atũteithie mũno, moko matekũigua thĩna thakame ĩgĩitĩka, moko matangĩigua thĩna andũ makĩũragana, moko matangĩigua thĩna ciana igĩkaya, atumia magĩkaya, athuri akũrũ magĩkaya, moko matangĩigua thĩna. Ngai witũ atũteithie mũno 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 mũno, na rĩu na ithuĩ twaga gwĩthara tume twĩthare, tume ũgwati-inĩ ũyũ, Ngai witũ nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma thũ. Kei tũhoe. Ngai mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ona rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩwe ũtũhete wĩra ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ wĩra wĩ ruo na wĩra wĩna ruo, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ruo rwa kũmenya ũrĩa thĩ ĩno ĩtariĩ na ũrĩa ĩikarĩte, na andũ matiraigua na matirataũkwo nĩ kiugo gĩaku ona kana mũgambo waku, na arĩa maigua magateng'eranio nao magatigĩrĩrwo nĩ magũithio na nĩ mang'ũrio na nĩ mahukio. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga, ona kana gĩkagũithio kana gĩkang'ũrio kana gĩkahukio. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ tha, twerekeire kũigua mũgambo waku kuma ibuku-inĩ rĩa Jeremia, tumĩte harĩ Danieli. Hingũra andũ aya matũ ma kĩroho, magĩe na mũiguĩre wa kĩroho. Andũ aya mahingũre maitho ma kĩroho, magĩe na muonere wa kĩroho. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũgũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, arĩwe mwarimũ witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, atũthomithie maũndũ marĩa ũrenda gũtũthomithia. Arĩa mekũigua na moime methare, arĩa mekũigua na marũmĩrĩre njĩra ciaku, Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũkũmahonokia. Thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ makoretwo makĩrĩa arĩa angĩ, andũ makoretwo makĩninana, andũ makoretwo magĩciranĩria ũru, no nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ mũrakaru nĩ thĩ. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ mũrakaru nĩ athamaki, wĩ mũrakaru nĩ athĩnjĩri Ngai, wĩ mũrakaru nĩ arĩithi, wĩ mũrakaru nĩ anabii. No tũiguĩrĩre tha tu
nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Wĩ mũrakaru nĩ athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia thakame ĩno nĩyo twĩtĩkĩtie thambagia na ĩgatheria, na nĩwe ĩronekanire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, reke arĩa mekũiguĩra mũgambo waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahonoke na merire. Mũthamaki wa thamaki arĩa mekũgarũrũka mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa gũtũũra na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũhonokanagia, nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũiguanagĩra tha. Tũririkane, tũririkane, tũririkane Ngai. Twarana hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku Mũthamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Tũheo rwĩmbo. Maundu mothe mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maundu marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao
kĩama kĩa Jehova nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoroiria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ o mothe, na nĩ wega kũgĩaga na hinya wa Ngai maũndũ-inĩ o mothe. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩaku nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie na nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũtorania umanaga na kũrĩ Ngai, na hinya no camba iheanagwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩkĩra igua rwĩmbo rũu no rwitũ, na no rwa TV-inĩ ĩno itũ, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ harĩa rũtioetwo video, na no rũgũkĩoywo video tondũ audio nĩ njega na nĩ ikĩambaga gũtestwo kana nĩ njega, na ngagĩtĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Ona kĩrĩa megwĩka no mbica yakwa megwĩkĩra rĩrĩa rũrathiĩ na mbere, nĩgetha rũgatigaga kũriga nĩ rwa mũtũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũrĩa tũrekereirio nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩgetha tũtungatanie hamwe nawe na tũgathurwo na tũkehokerwo wĩra ũyũ, nĩgetha tũtigĩrĩre wĩra ũyũ nĩ warũgama. Mwathani arogocwo. Na ngoro ici cia Ngai nĩ ciarũgama. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twambĩrĩrie ibuku rĩa Jeremia gatene hanini, nĩgetha tũthome, na twathoma twambe tũgĩthame thĩinĩ wa Jeremia 4, tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ngwendaga ĩmwe kwa ĩmwe ũguũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 kamũraini ka 20 harĩa tũrakinyĩtie, no tũkwamba gũcoka na thutha hanini tũthome kamũraini ka 19. Tũratigĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo ndoiga kana Jeremia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4, hakiri ciakwa ciuma ũhoro-inĩ wa Elijah na Elisha. Ũguo rĩngĩ ũngĩigua ngĩhĩtania ũkamenya ũcio hena ũndũ enaguo wa Elijah na Elisha, na tondũ ũkanagĩra wothe ndakwĩrire rĩngĩ niĩ ona ingĩikara njage kwaria nĩ njiguaga ona no ũrĩo nĩ nda. Mwathani arogocwo, tondũ ũhoro nĩ mũingĩ wa kwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkwamba gũcoka harĩa kamũraini ka 19 tũigue mũndũ ũgwĩtwo Jeremia agĩkaya nĩ tondũ wa ruo, na ndĩramwĩrire o mũthenya wa ira, ĩno ti nda ya irio Jeremia araturwo nĩyo. Ĩno ti nda ya kwaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ĩno nĩ nda ya kũmaka. Neno nĩ nda ya ruo rwa maũndũ marĩa arona na maũndũ marĩa araerewa thĩinĩ wa roho. Na ahonyite atĩrĩrĩ, Jeremia ndaguũrĩirie kĩona ũrĩa igũrũ rĩhana. Mwathani arogocwo. No ũririkane andũ ta Stefano nĩ maguũragĩrio igũrũ rĩkahingũka makona ũrĩa rĩhana. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũthiĩ tũkĩmataũkagwo na tũgĩthomaga. No rĩrĩ, Roho Mũtheru ũrĩa wokaga thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, aria ciugo ciaringanaga nginya na arĩa mona igũrũ rĩhingũkĩte. Mwathani arogocwo.
haha Jeremia ti kĩoneki-inĩ arĩ unyite muno he kuria koretwe cioneki-inĩ na iroto-inĩ na he kuria koretwe wĩra-inĩ mũritũ na ũtungata-inĩ mũritũ no haha ririkane rĩu nĩ kwaria raria uhoro wa ruo ruria rumukorete uhoro wa ruo ruru rwanda no agatarĩria ruo ruru ruroka nĩ tondũ wake na ruo ruru ri ndiũ kana nĩ ũraririkana nĩ hatwathomire uhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli akiona araika Ngai marũngie mwathani arogocwo na meharĩirie kwĩhia thĩ meharĩirie kũnina thĩ ĩno reke ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyethera manyũmba manene rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyethera ngumo atĩ we ũĩkaine nginya ha wĩrĩ ũkinyĩtie andũ aigana ũĩkaine nũ na nũ ũtakũĩ mwathani arogocwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ ngoro yakwa nĩ yumiranĩte na Ngai nĩ nyumiranĩtie ngoro yakwa na Ngai mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha Bwana asifiwe sana sio nĩ roya mũno mwagĩkaga nĩ kũnjĩra nĩ ngũimĩte kũhete ngarigwo kũhete wega ngarigwo nĩkĩ mũthĩ itarathigina irathũkia mwena ũngĩ waga gũthigina mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũrathũkia rĩu no nginya ngĩathĩkĩre njeka nĩgetha kĩrute wĩra mwega Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so ũguo rĩ nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ ti ihinda rĩa gwĩciria gũikara maica ma kĩrathi kĩa igũrũ na rĩkorwo no tũkorwo tũrĩ na ũthingu wa kĩrathi kĩa igũrũ na rĩkorwo no tũkorwo tũrĩ na wĩtĩkio wa kĩrathi kĩa igũrũ na rĩkorwo tũranagia atĩrĩrĩ no mwĩtĩkia gũkĩra ũrĩa ũngĩ mwathani arogocwo rĩu mũthĩ tũcindanaga na andũ no wĩ na andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ no wĩkaine gũkĩra ũrĩa ũngĩ no hoyagĩra president mũno na akaiguo no hoyagĩra mũnyinyi wa president mũno no hoyagĩra wabici cia thirikari na no tahoyagĩra kũu nĩkuo tũracindanĩra no nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ Ngai ya nda ĩrĩa yarĩtio ũhoro wayo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaia na Ngai ĩno ya ndarĩ nĩ tũkũmĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania unyite hau na ũrũmie mũno na ona itakwĩrĩte rĩ nĩ ũgataũkwo Bwana asifiwe sana tondũ tũingĩrĩra ũhoro-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Isaia nĩ ũkũmenya na nĩ ũkũnyita na nĩ ũgũtaũkwo tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 19 nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga 20 na kamũra-inĩ ka 19 nĩ tũragathomete mũthenya wa ira nĩ gũkũririkania nĩgetha tũhote kũingĩra wega harĩa kamũra-inĩ ga 20 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ woida yakwa nĩ gũturwo o ngoro thĩinĩ ningĩ ngoro yakwa nĩ gũikaikania ĩraikaikania ndingĩhota gũkirĩrĩria nĩ ũndũ ngoro yakwa nĩ iguĩte mũgambo wa karumbeta ona rũhiũ rwa ita ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia no tara harĩa tũrutĩtie haha rũgongo gũkũ guo maandĩko marĩtie ũhoro wa augĩkorwo nĩ ũkũhũndũka harĩ niĩ no korwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka methahu Ngai witũ atige gũcoka kũmona no ũkerwo tige mbũrũrũ kwanja kiugo kĩ gĩa kũrũra nĩ gĩakenirie andũ mũno andũ nĩ moigire nĩ tũgũtiga mbũrũrũ andũ makindĩrie okorwo nĩ woro-inĩ na waingĩra kindĩria weterere Ngai na ũigue kiugo gĩthire wenda kumagara umagare no ũthiĩ wĩ mũhũnu ndũgathiĩ wĩ mũhũtu wahota gũthiĩ ũkĩringĩkaga bara nĩ nyota mwathani arogocwo na tũgagĩthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũndũ bũrũri gwĩtwo Juda na Jerusalemu na tũkerwo tũtikahanda irio mĩigua-inĩ tũkerwo twĩyamũrĩre Jehova nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno magũka magatũthaitha twakinya haha kĩanda rĩu Jeremia akambĩrĩria kwaria mũndũ amba gũgũthuthĩra ũkamũthikĩrĩria haiya ũngĩona mũndũ ũrakũra wĩ mwega nĩ ndona we wĩ mũndũ mũũgĩ wĩ mũndũ ũgũthikĩrĩria ona we wĩ mũndũ ũngĩyamũrĩra Jehova we wĩ mũndũ ũngĩtiga mbũrũrũ ũtigage gwĩkĩra tũratũ twa raba ũtukũ nĩ ũndũ wa gũthiũrũrũka nyũmba ciene we wĩ mũndũ nginya ũgathikĩrĩria agacoka hake agakũgũthũkĩra agakwĩra nake nĩ ambĩrĩria kũigua thĩna nĩ ambĩrĩria kũigua ruo nĩ kũrũmĩrĩra mũndũ ũcio tondũ nĩ ambire atharia mwaka ũrĩa uma thĩinĩ waku mũru atharia meciria marĩa moima thĩinĩ waku moru ahanda meciria mega magũtũma ũmũthikĩrĩrie na magũtũma ũmwende na magũtũma ũtwarane hamwe nake ũguo ruo rũrũ araigua rĩu nĩ ũkũiguanĩra hamwe nake mwathani arogocwo ũkaigua haiya mũndũ ũcio araria ndeto njega
mundu ucio araria na ugi, mundu ucio araria na thimoi, tareke ndimuthikirie njigue kana ni eguthimura riri handu nduraga njetereire thimurirwo. Agikinya kamaraini ka 19 onake akambiriria kurwara. Mwathani arogocwo na Ngai witu arohewo goci, akoiga woida yakwa ni guturwo o ngoro thiini, ningi ngoro yakwa ni guikaikania iraikaikania, tugaga ni gutuma iratuma ngoro yakwa ni gutuma iratuma, na ngoro igituma he maundu meri. Mundu ni akoragwo atengeretie akahuma, mundu ni akoragwo nete undu wa kumumakia, na undu ucio gatuma ngoro yaku ihure na ihenya. Mwathani arogocwo muno. Na koiga ni guturwo araturwo ni ngoro eno thiini, ruo ruru rwi ngoro-ini thiini, no ruo ruru ri rwambiriirie haria nda yagia na thina yahiuka, mundu aiguaga ahiuka nda akaigua ta yatinikana haha uguo maita meri. Na ni kuri andu moigaga atiri ni ngĩigua ndahiuka nda o rimwe ri kuri undu muru wikikaga. Mwathani arogocwo. Na ti andu aingi marathaga atiriri ati ni ngĩigua nda yahiuka ri nyonaga mbeca. Njiguaga andu ni mahotaga kwirathira moko ati wethwa guoko guku ri ni ukuona mbeca. Macio ni maundu ma andu matire Bibilia-ini. Wethwa anga guku anga ungithwa ungiaga gwithwa uthuwo ri ucio ni we ukuoya munyaka waku. Riu ukarigwo atiriri mundu na angiaga gĩũka wi guthwa guoko ri ithe nduona hau naho no tukubatara tukigia na wicirio mwega. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ati ngoro yake ni guikaikania iraikaikania, na koiga atiriri ndingihota gukiririria undu ngoro yakwa ni iguite mugambo na karumbeta ona ruhiũ rwa ita. Ni ngugeragia gwiciria hurukite tondu muthe ndahurahuruka hanini, no ni ngiuma na tumaundu tuingi, na kuri thimu ngukiagirwo gucokia na nina gicokia, na kuri mathire kuhura thimu ndakoma na ndaigua ndahuruka muno. Riu ungikaigua ni ndahoererekerwo karenga thimu wi tondu ndahota gukuhe ndahota gukwira kiria ndirarugirwo nyumba, na mwiri ni mwiri na mundu ni anogaga. Mwathani arogocwo muno na no wega tondu Ngai no mutugi. Ruo ruru ri rwa mundu gwitwo Jeremia ri reke ngumburire ngwire ni ruo rwikuo thiini wa thi, na ruo ruru ni rukuiguithio ngoro iria ciendete Ngai. Ruo ruru ni rukuiguithio andu aria moimiranitie ngono na Ngai, na athamaki a thi matire ruo-ini ruru. Ruo-ini rwao ruria mari thiini wa ruo ri no gukorwo super power, no gwathana, no kuraga andu aingi kuri uri ungi, tondu athamaki ni ta macindanaga uguo. Na reke ndimwire uthamaki uria turorete kuingira thiini waguo, andu a Ngai arahukai muhoe, andu aria aigua Ngai arahukai muhoe. Korwo no utaukwo ni ruo ruru rwari thiini wa Jeremia ni ruo rwi thiini wakwa, tondu no wage kuguriria iguru wone uria rihana ta Stefano, ona no wage kumirirwo ni Ngai na kiroto kana na kioneki ta kiu kiumirire mundu ugwitwo Danieli, no wage kugia no gurio ta uria wari na Johana, no wathoma kiugo kia Ngai ukagia na ugi no tauku, ukagia na ugi no tauku, no kamenya no kahota kuringithania. Nyonaga ni muhotaga kumatithania nguo cianyu cia gwikira, no mutihotaga kumatithania uthamaki wa Ngai no uthamaki wa thi. Mumenye haria tukinyite na level iria turi, mutihotaga kuringithania ihinda riri na ihinda riria rirariho na ihinda riria rirathitwo rigoka. Mwathani arogocwo. No maundu maria me maitu ni tuhotaga gwikirira muno na ni tuhotaga kumataukwo muno na makamachi wega muno. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni kuri na ruo, ni kuri na thina, ti kwaririo njaririo ni Ngai ta Jeremia, ti kuguririo nguririo ni Ngai ta Johana, ti kiroto na kioneki ndotete ta mundu ugwitwo Danieli. No thuru guthoma kiugo giki na watho uyu wa Ngai wa kurumirirwo, ndarumirira kiugo giki kuringana na ugi wa Roho Mutheru, ngarora ngona kwina ruo na kwina thina. Mwathani arogocwo muno. Na rikorwo no tumirirwo ni Ngai uria Jeremia moimagirirwo, na rikorwo no tumirirwo ni Ngai na tuguririo ni Ngai uria Johana aguragirio kuguririo, na kerwo andika. Mwathani arogocwo. Na kona iguru rieru ona thi njeru. Bwana asifiwe sana. Ati ngicoka ngiona iguru rieru
ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathiĩ harĩa thire ha atĩ naguo mũgambo ndendo nyitithanie kiugo kĩu na mũgambo ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ta wa coro nĩ wa mũndũ ũroiga andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga. Mũgambo ũyũ wa karumbeta ũkĩiguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nake Johana akawĩta mũgambo wa coro. Karumbeta na coro ta njĩra iyo tiganu nĩkĩ ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ ũrona nĩ kĩrahinga rũcinĩ thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ ũrathi nĩ kũhinga ũrahinga no tenyerete na kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkũhingithia ũrathi ũyũ. Mwathani arogocwo. Ũguo ihinda nĩ ikinyu na rĩrĩ ho rĩrĩa wĩ ũgarũrũke ũtigane na mehia na mawaganu maku tondũ tha itirĩ iroywo icokio thito. Thakame ya mũthamaki wa thamaki ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thaa ici twĩ nawe haha nĩ njigũ na ĩna hinya wa gũtheria na ĩna hinya wa kũhonokania. No ndũgeterere ũrĩithio ngoro ĩno yaku nĩ athamaki tondũ athamaki arĩa megũka na arĩa marĩ kuo na arĩa mekuo na arĩa megũka maikarĩre itĩ ũthamaki wa gacĩra nĩ mekũhatĩrĩria mũno ũthamaki ũyũ wa matu-inĩ. Nĩ mekũhatĩrĩria mũno kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩkwagĩrwo kĩene ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ gĩkwagĩrwo kĩene ti kanitha ikũhingĩrwo iria ihingĩtwo mabũrũri ma nanja. Mũtigecirie atĩ kwĩna mũthamaki ũroka hingũre makanitha ona hingũra nĩ ahingũre anine rĩendo kũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wandĩke handũ na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Maandĩko makoiga Jeremia akiuga nĩ gũturwo o ngoro thĩinĩ ningĩ ngoro yakwa nĩ gũikaikania ĩraikaikania ndingĩhota gũkirĩrĩria ũndũ ngoro yakwa nĩ iguĩte mũgambo wa karumbeta ona rũhiũ rwa ita. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na Ngai witũ nĩ mũtugi ariũ na arĩ ithe witũ. Reke tũingĩre nawe thĩinĩ wa Jeremia 4 kamũra-inĩ ka 20. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kũranĩrĩrwo ũhoro wa ũrĩa kũraninanwo gũtegũtigithĩrio. Nĩ waigua kũranĩrĩrwo ũhoro wa ũrĩa kũraninanwo gũtegũtigithĩrio nĩ gũkorwo bũrũri wothe nĩ mwanange. Ĩni andũ aya othe a bũrũri ũyũ wothe nĩ mwanange. Andũ aya nĩ anange. Thĩ nĩ nyanange ariũ na arĩ ithe witũ rekei ndĩmwĩre. Na ndamwĩrire ngĩmwĩra gĩkuũ nĩ kĩahingũrĩrwo na ti kuga gũtirarĩ na gĩkuũ no nĩ gĩtenyerete. Rĩu kĩrateng'era rĩu nĩ kĩongereire speed. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ kũũrĩra na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩkũhonokania. Gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgũtigithũkania na gĩkuũ gĩkĩ kĩna ihenya ũũ na kĩratherera ta maĩ. Nuona maĩ ũrĩa matarũgamĩkaga. Nuona maĩ ũrĩa matarũgamagai ariũ na arĩ ithe witũ. Tene waiguaga kũndũ kwĩ mathiko nginya mũciĩ ũcio ũgetigagĩra. Tene ona twahenagia atĩrĩrĩ atĩ mbĩrĩra ndĩroragwo na ndĩorotagwo rĩu nĩciorotirwo na tũkerwo atĩ ũngĩranga mbĩrĩra rĩ nĩ ũkũimba magũrũ. Ndiũĩ kana nĩmũkorereirie ũhoro ũcio Josephine wa Joanani mũndĩri twaratako. Ngai amũrathime na George Kieri. Hĩndĩ ĩyo tweragwo atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie wega na mũnyite atĩ ũngĩkinyanga mbĩrĩra rĩ nĩ ũimbaga magũrũ na mbĩrĩra rĩ ndĩorotagwo. Rĩu wathiaga wakora handũ he mbĩrĩra ũkainamĩra ndũkamĩone na ndũgatuĩke nĩ ũmĩorotire. Mbĩrĩra ĩyo ĩkoragwo ĩthikĩtwo ĩkoragwo ĩthikĩtwo mwĩrĩ ĩkoragwo ĩthikĩtwo cimba. Ũmũthĩ nĩ gũciranga tũgũciranga igũrũ. Tiũĩ tũgũgĩka atĩa ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana.
ati kuranĩrĩrwo ũhoro wa ũrĩa kũraninanwo gũtegũtigithĩrio. Na haha nĩ hagatũcokia ibuku rĩa Ezekiel okorwo ndirahĩtia, na hacoke hatũingĩrie mũno thĩinĩ wa Danieli 8. Ũgũtokinywo nĩ hĩndĩ ya gũthoma Danieli 8, wona ndakũririkania ũhoro wa Jeremia ũgathoma tu na ũgakinyia ũhoro hau, ũkaririkana nĩ tũrathomete tondũ tũroigire tũngĩcokera nĩ tũgũte ladha ya ũrutani ũyũ na nĩ tũgwĩka atĩ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo bũrũri wothe nĩ mwanange. Onei ũrĩa hema ciakwa itembũrangĩtwo. Onarua gũteharĩirio, onacio cienda rũa igatũrangwo njaga kahinda kanini. Oi, na rĩkorwo mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. Githĩ ndikwĩrire mũthuri aragia na thimũ? Githĩ ndikwĩrĩte maingĩ Jeremia nĩ aragia na thimũ mũno, na maũndũ me thĩinĩ mũno marabatara ũũgĩ wa Ngai na kiugo kĩa Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai atũtaũrĩre. Mwathani arogocwo. Hema cia gĩtũngano rĩ, iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Ngai rĩrĩa twaranaga na Musa rĩ, nĩcio irerwo nĩ ndembũrange. Kanitha wa Ngai nĩ mũtembũrange nĩ Ndai mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nĩ ũgũtembũrangwo harĩa ũtigarĩte nĩ athamaki arĩa megũka thutha na arĩa megũikarĩra itĩ cia athamaki. Kwĩ mawatho mekũhĩtũkio ma kunanga maathani 10 ma Ngai. Kwĩ mawatho mekũhĩtũkio ma kũnyarara Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Kwĩ mawatho mekũhĩtũkio nĩ andũ andũ matangĩrĩka, andũ matangĩteithũrĩkana, matembũrange hema ici. Ciandarũa ici ciarĩtwo thĩ rĩ, nĩ njatũkangu, andũ matikuona cia gũikarĩra kanitha. Tondũ kũrĩa kanitha-inĩ thĩinĩ rĩ, gũkũingĩrio biacara, gũgũcoka ta kũrĩa Jerusalem. Rĩrĩa Jesu Kristo athire thĩinĩ wa thinagogi agĩkora wendia na ũgũri nĩguo wĩ igũrũ, ũguo hau rĩu nĩho tũrorete. Na nĩho tũroretio nĩ athamaki arĩa megũthamaka thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ ndiraria ũhoro wa athamaki a Kenya, ndiraria ũthamaki wa thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ndiraria ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Tondũ andũ nĩ mararakagwo makanyua, wararakwo ũkarukunda maĩ ũkameria. Tondũ tũtingĩgũkwo haha, kana nĩ mũkwenda tũrũgei andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Ati onei ũrĩa hema ciakwa itembũrangĩtwo no. Ta njĩra kana njogu no yume gĩthaka yũke gũtembũranga kanitha. Hema tondũ nĩ handũ ha gĩtũngano rĩ hatembũrangwo no. Githĩ ti wĩra wa moko ma Ngai makagarũrũka Ngai ũyũ magathiĩ gũtembũranga hema-inĩ ici. Magatembũranga hema ici. Ciandarũa nginya iria mwanĩkagĩra irio igatembũrangwo. Nginya iria mũikaragĩra mũkĩrutĩrwo magongona igatembũrangwo. We. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana, ariũ na arĩ ithe witũ. Bũrũri nĩ mwanange, nĩ kũgũtararĩrwo. Tiga tateheria bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ kũgũtararĩrwo. Nĩ kũgũtarwo igũmbũ. Nĩ kũgũtarĩ na mbugĩrĩrio. Mathayo twĩrĩte atĩa ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Tondũ mathayo ndiramenya no tũrĩrĩkĩrĩria nayo. Tĩmũkaigua mbugĩrĩrio na gũkũ. Matũra mokanĩrĩre, mothamaki mokanĩrĩre. Kũgĩa andũ endi, andũ endibia, andũ matangĩteithũrĩkana. Na maũndũ macio ona mũndũ gwĩtwo Timotheo ona arĩ we ũrĩa mũnyinyi thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Paulo nĩ amarĩtie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20 thome nĩgetha ndĩkarĩkie tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũmwe rwa icio tũrutĩte thutha. Kũranĩrĩrwo ũhoro wa ũrĩa kũraninanwo gũtegũtigithĩrio. Na haha hena ruo ariũ na arĩ ithe witũ. Kũranĩrĩrwo ũhoro wa ũrĩa kũraninanwo gũtegũtigithĩrio. Ũkaigua acio nĩ makuire na hau, acio nĩ makuire na andũ marahũthia ĩ. No we wahutio nĩ your brother nĩ your sister nĩ ũramenya haiya.
my brother ule uraikaraga haria ndariho ni arakuire, mutumia wake ni arakuire, Ngai tamaka mwana wake ni arakuire, muci kwa my brother gutiri mundu, mami witu ni arakuire na njiaritwo ndi wa mumwe, baba witu ni arakuire na njiaritwo ndi wa mumwe, no ni ndigarite. Muciĩ witũ rĩ nĩ watuĩka maganjo. Mĩciĩ ĩno wonaga tũgĩtĩa nayo mĩnene ĩgũkũrĩrĩrwo nĩ mĩtĩ igũrũ na ĩtuĩke nyũmba cia huhu, ciĩtagwo huhu, bat ciĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ? Nani ndĩroria atĩ bat ciĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Huhu icio ituĩke nginya nyũmba cia mbĩa ici cia mĩtĩ. Mwathani arogocwo. Andũ makĩhĩtũka ũguo magathiũrũria mũtwe, maganjo nĩ mekũingĩha gũkĩra andũ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Kũranĩrĩrwo ũhoro wa ũrĩa kũraninanwo gũtegũtigithĩrio nĩ gũkorwo bũrũri wothe nĩ mwanange. Onei ũrĩa hema ciakwa itembũrangĩtwo o narua gũteharĩirio. No urakorwo weharĩirie gũkua, no urakorwo weharĩirie gũthira, no wĩbangĩte ta njĩra ino wĩbangĩte. Ona thaa ici no wandĩkĩte wiro yake gwĩtĩkia atĩ we nĩ ũronetio nĩ gũkua nĩ COVID-19 nĩkĩo ũrandĩkĩte wiro yaku. Gũtiĩharĩirio, ona thamaki matiĩharĩirie nĩkĩo ũraigua kwĩna inegene. Corona nĩ gũtũnina tũrehere vaccine, nĩ gũkore vaccine ĩyo nĩ ĩgũka na nĩ ĩgũgĩkinya, no nayo no ĩgũkorwo na consequences ciayo, no ĩgũkorwo na mathĩna mayo, na mũhingũrie maitho. Na Ngai nĩ atũteithie, nĩ tũrĩre irĩma-inĩ, nĩ tũrĩre ngurunga-inĩ, tũthaithanĩrĩre kanitha wa Ngai, tũthaithanĩrĩre ariũ na arĩa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Tũthaithanĩrĩre arĩa tũciaranĩirwo nao, tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, tũthaithanĩrĩre andũ aitũ, tũthaithanĩrĩre mĩĩrĩ ĩno itũ, tondũ nĩwe ĩranyarirwo. Nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya Ngai ndarĩ na thĩna na original ya mũndũ. Mũndũ ũyũ fake nĩwe Ngai ena thĩna nake. Mũndũ original nĩwe nĩ tĩri, nĩwe warĩ tĩri. Githĩ ndwakombanĩirio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ? Ũguo mũndũ original nĩ tĩri. Tĩri ũyũ ndũthahĩtio nĩ mũndũ. Ũguo mũndũ ũyũ fake, na nĩkĩo gĩtũmaga wona indo fake ititũraga na ci mwĩtĩo mũingĩ mũno. Mũndũ ũyũ fake nĩwe ũthahĩtie, ũrenda nginya gũthahia tĩri ũyũ. Nĩkĩo Ngai ararũa na indo ici fake, na ithuĩ tũrĩ andũ fake. Tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ kĩndũ original, tondũ rĩrĩ ona twakuirwo mũtharaba-inĩ tũtionaga ta twakuĩrĩirwo. Tũngĩrĩ kĩndũ original kana tũngĩrĩ andũ original, korwo nĩ tũtaũkagwo gĩtũmi gĩa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wona kiugo kĩa Ngai gĩkĩrwo na kĩoguo. Mwathani arogocwo. Ona cio cienda rũa igatũrangwo njaga kahinda kanini. Mwathani arogocwo. Kũrũrĩra hau. Bwana asifiwe. Ũhoro ũcio ũigue no ũnyite atĩ onei ũrĩa hema ciakwa itembũrangĩtwo o narua gũteharĩirio. Kanitha ithikanĩte andũ makanoga. Pastors wamechoka nĩ gũthika mũndũ, nĩ gũthika andũ. Matũũra nĩ manogu. Rĩu na macibu matitindaga magĩthiĩ, mathiaga ma mũndũ ũrĩa wĩ igweta. Rĩu gũtũmagwo athuri a mĩtaa. Kwĩna mwaria wa thirikari, hena mũthuri wĩ harĩa wĩ mwena wa thirikari. Juu amechoka na mambo imekuwa mingi. Ukaigua hihi ona ndĩ mathiko mangĩ ma mũndũ mũnene gũkĩra ũcio wanyu. Ndĩ mathiko mangĩ ma mũndũ mũtĩatĩe, kũndũ gũtarabatarania, kũndũ kũrabatarania kĩrauni, no kũu kwanyu gũtirabatarania kĩrauni, tũgũtuinde gũgĩtuĩka atĩ nĩ gũkwario nĩ gũkũgĩa na mwaria wa thirikari. Inyuĩ thikanai, nĩ njũĩ nĩ njainĩte bamĩtĩ, inyuĩ rutai wĩra. Kũrĩa ndĩ nĩ kũndũ kwĩna igweta hanini, alafu kwĩna parking. Sitakuwa kwanyu kũndũ kũharũrũku. Mũthikana ũguo na mathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ harĩirie mũno gũkwamũkĩra. Wetĩkĩra kũhũndũka, wĩrire mehia na mawaganu maku. Tha cia Ngai witũ irotũkinyĩrĩra.
tuheo rwimbo nigetha tuingire undu-ini ucio ungi nigetha tuigue Jeremia kurira marira maigana arungi kibebero-ini. Mwathani arogocwo muno. Mugambo uyu akarumbete kuigua maita maigana. Kei tuheo rwimbo nigetha tuthie na mbere na kamera-ini ga 21. Kaine kwa urio ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Gutire bitonga kana muthini, gutire muthamaki ugathurwo, ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya giti kia uonokio. Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa urio ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Uonokio niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa urio ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa urio ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Kuruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa urio ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa urio ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Kuruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kũu nĩ makambĩrĩria kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe kuthino kuruta cira na kĩoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe Amen, amen. Jesu nĩegũcoka gũkũ thĩ ĩno na aroka kũruta cira na kĩhoto na ndiũĩ mũgũkĩgwatia kĩ no haha Jeremia nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ andũ aya rĩ nĩ akĩingĩtaru matirĩ na ngoro nguũku tareke tũthome Mwathani arogocwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21 rĩu rĩ ngũtũra nyonagĩra kĩbebero gĩa ita nginya hĩndĩ ngũtũra nyonaga rĩu rĩ ngũtũra nyonaga kĩbebero gĩa ita nginya hĩndĩ kĩu nĩ kĩũria kĩũrio nĩ mũndũ wa Ngai na ngaigua mũgambo wa karumbeta rĩu rĩ ngũtũra nyonaga kĩbebero gĩkĩ gĩa ita nginya hĩndĩ na ngaigua mũgambo wa karumbeta andũ aya ũraiguĩra mũgambo wa karumbeta rĩ matari atĩa Jeremia tatwĩre Mwathani arogocwo reke tũthome kamũra-inĩ ga 22 nĩ ũndũ rĩ andũ akwa nĩ akĩĩgu we niĩ ti niĩ ndoiga wĩ mũkĩĩgu nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga kana gĩaku kĩroiga atĩ kĩrĩkanĩro ndũĩ kĩa Bishop rĩngĩ no kĩario ũrĩa arenda no kaingĩ kĩahunjia kĩaragia ũrĩa mũhunjia arenda hĩndĩ ya sadaka nĩ ũndũ rĩ andũ akwa nĩ akĩĩgu
na matinjũĩ nĩ ciana ngingitanu Mwathani arogocwo na itirĩ na ngoro nguũku ciana ici nĩ ciũhĩgĩrĩire gwĩka ũũru no ha ũhoro wa gwĩka maũndũ mega rĩ itirĩ kaũgĩ ona kanini. Bwana asifiwe. Gweka wega itirĩ kaũgĩ ona kanini. Na harĩ ũguo thĩinĩ wa Danieli nya tondũ nĩ tũgũcoka ho rĩ, Danieli nĩ egũtarĩria ũndũ ũngĩ ũhoro wa ũgĩ, tondũ nona Jeremia araria ũhoro wa ũgĩ wa gwĩka wega itirĩ kaũgĩ ona kanini. Andũ aitũ tũtiumie ũrimũ-inĩ tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtige gũikara ta andũ akĩĩgu, tũtige gũikara ta andũ akĩngitaru, tondũ igũrũ rĩrona tũgĩitarũta, tondũ igũrũ nĩ rĩrataũkwo rĩ hakuhĩ kũrehe ũthamaki warĩo gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu nĩ aramenya hakuhĩ gũcoka, nĩ mũthenya ithe atagwetete. No nĩ tondũ wa ũrimũ witũ na nĩ tondũ wa ũkĩngitaru witũ, ithuĩ tũrĩ o harĩa twĩnyitĩrĩire manyũmba-inĩ maitũ, tũrĩ o harĩa twĩnyitĩrĩire thahabu-inĩ citũ na betha-inĩ citũ, tũrĩ o harĩa twĩnyitĩrĩire marĩtwa manene marĩtwa manene matarĩ mbeca. Haleluya. Tũrĩ o harĩa twĩnyitĩrĩire ngumo-inĩ cia thĩ. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ ndatigire, o harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru nĩho ndarutire ũtonga wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũbatiĩ gũcitiga harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. No ũtonga mũnene nĩ ũtonga wa matu-inĩ, ariũ na ithe witũ. Ndiũĩ wĩtĩaga nĩ tondũ wa position-inĩ ĩyo rĩ nĩ ũndũ wake. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe. Nĩ mũkwenda tũcokere rĩngĩ Kamũira ga 21 na 22. No gĩthoma rĩ ũthome ũigĩrĩire guoko haha ngoro-inĩ yaku ũkĩmenyaga niĩ wĩ orerwo wĩ mũkĩĩgu, niĩ orerwo wĩ mũkĩngitanu, ona nĩ ndikweheria gwakwa haha. Rĩu ũmenye haha nĩ mũndũ wa na Jeremia nake nĩ akayaga mũno. Jeremia arĩa anabii arĩa makayaga. Woi Mwathani ngũtũra weithanyagĩrĩra andũ aya nginya rĩ, woi maitũ wanjiarire nduĩke o mũtetania Jeremia nĩ anagĩrĩra mũno, no nĩ aragia maũndũ maritũ mũno. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ ngũtũra nyonaga kĩbebero gĩa ita nginya hĩndĩ na ngaigua mũgambo wa karumbeta. Kĩbebero gĩkĩ gĩa ita ngũtũra ndĩkĩonaga nginya hĩndĩ Mwathani. Ngũtũra njaragĩrĩria andũ aya nginya hĩndĩ ndĩ kĩbebero-inĩ gĩkĩ. Ngai na mũgambo ũyũ wa karumbeta ndũratiga kwanĩrĩra matũ-inĩ makwa, na nĩ karumbeta ga ithirĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũira ga 22 nĩ ũndũ rĩ andũ akwa nĩ akĩĩgu, andũ akwa nĩ akĩĩgu na matinjũĩ. Ũcio nĩ mũgambo wa Jehova Jireh. Andũ akwa nĩ akĩĩgu na matinjũĩ. Jeremia. Mwathani arogocwo. Jeremia andũ akwa nĩ akĩĩgu na matinjũĩ, nĩ ciana ngingitanu na itirĩ na ngoro nguũku. Andũ aya matirĩ na ngoro nguũku, na ngoro nguũku rĩ ũririkane na harĩa atĩrĩrĩ, he handũ twathomire tũkĩigua Danieli rĩ ataragĩrio ta mũndũ wĩna ngoro nguũku na ta mũndũ ũcaũkĩte ngoro. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Mũndũ wĩna ngoro nguũku na ta mũndũ ũcaũkĩte ngoro nĩguo ataragĩrio nĩ mũka wa Nebukadnezaru, tondũ athiĩ akora Belisasaru mũriũ rĩ amwĩrire hĩndĩ ya ũthamaki wa thoguo Nebukadnezaru rĩ kwarĩ mũndũ na marĩ matigari ma andũ arĩa marindũrĩtwo kuma kũrĩa Juda netagwo Danieli, na nĩ mũndũ ũcaũkĩte ngoro. Ndarĩ na ũndũ. Ngai cia mĩhianano nĩ ciũĩ kana wĩ ngoro theru.
kana nduri wanajua ona mukawa Nebukadnezaru ni yoi kana Danieli ni muhoi wa Ngai kana ti muhoi wa Ngai. Akalidai ni makao makimenya ako ni gwitua retwa kihonokio-ini ukirira ukiugagiriria na kwa njira kengwire ungikona mundu agithaithana akiuga wui Ngai wanduire muguthaithi gutire mundu tuitwo muthaithi muthaithaniri ni roho mutheru wa Ngai we ndungituo muthaithaniri ko ngigikinya level ya gukorwo wi roho-ini mutheru wa Ngai. Ndungituo muthaithaniri mututhaithaniri ni roho mutheru wa Ngai. Na haha tucoke na haria kuguriri-ini mundu uri gutwa kuigua ni ekete ni atiigue Mwathani arogocwo ati na itire na ngoro nguuku ni ciuhigiriire gwika uru no ha uhoro wa gwika maundu mega ri itire kaugi ona kanini. Andu mohigiriire gwika maundu moru tari kuri andu matangikoma mohigiriire plani ni cia gucora ni acori maguraga kabenju karia getagwo HB pencil gatarabatara rabandi kana gatabatara kana ni rabekoragwo na hathutha ati riu ni acori maikaraga thi tactic no maracorera muturire waku nigetha maungurie na mauninanie no coragirwo na macoraga tumundu tuhana ma na magekira tuitho na magekira ati haha we ni guthekanga gako karorete uguo ni kiria macoraga tumundu no ti tumundu tumihiana twa tumundu moi gucora fiu ni mohegereire gwika maundu moru magucoragira muthenya no tuko matigagirira ni mavutwo wira na ndumenye niyo to ni moi gucora no iguru ni rionaga andu ni mohegereire gwika uru no ha uhoro wa kurumia kirira giakwa matiurumitie. Mwathani arogocwo ni maandiko maroiga uguo andu aya monaga ta mohigireire ni gukiga maria kiigu na ni kuri angi mehitaga makiguthaga metha nie ni ekunjitikia ni ekunyona ndiratigiriire ta thira riu ningi ni aroimirire ringi gutiga ningi ni ndamurenga ringi ni ohigireire maundu-ini macio ma waganu maria atumia ni mohigireire. Yes na ni moi gucora na ni mahakanaga nginya na mbeca ciao matigire ni wathira no ni roho wa uiru. Mwathani arogocwo muno na riu nao matithie haraihu ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Jeremia akirothiria kiona gutura thi kibebero-ini nginya hindi. Mwathani arogocwo muno gutura njiguagira andu aya mugambo uyu wa karumbeta nginya hindi iriku. Jehova akamucokeria ni undu riri Jeremia andu akwa ni akigu na matinjui ugi ucio urona winaguo wa kuhota gucorera mwariguo kana muru wa thoguo kana murataguo ati nigetha umunine atige kuiguika we uiguike no menyekane ni watu ni gwaku uracorera mucii ni ciana ciaku uracorera na muthuriguo na nyumba yanyu tondu ndui Ngai we wi wa mwena wa ndai muno ni cicoragira andu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni undu ri andu akwa ni akigu na matinjui ni ciana ngingitanu na metuaga moi na ni andu baritu Ngai arona imundu ngigu arona dumia ngigu arona ithuri ngigu arona nyanake ngigu arona jiretu ngigu na hindi mena ma PhD na ma masters no masters ciao ni cia ku master kuragana ni cia ku master kuninana na guthukia na kuhukia wira wa Ngai. Degree ciao ni cia gukuithia wira wa Ngai murigo na guthukia wira wa Ngai na andu matirarumbuia kirira na matiratuiria matwiro macira wa Jehova na ndukana make. Bwana asifiwe.
Nituranyitana ati nicio higireire gwika huru andu ani muhigireire gwika maundu ma waganu ni kuri atumia matangikoma ni kwihita na makoiga tugutigira ni twagwithia thamaki muna na mutumia kuwini ngoro ya mundu rume no gukoma nake uthamaki ukaharaganira hau ni kuri mahana uguo na ni moe kaini uguo niguo matarie tikafatigirire ni agukinyira biashara-ini yo yaku nigetha futithie muiritu uria wihare kana mwanake uria wihare atigira ni akoma nawe ugakua kigongona kia umaraya toni uhigireire undu-ini ucio uhoro-ini ucio wa gucenjia ni uhigireire muthuri ari mutumia akire mandiko maroiga ni ciuhigireire gwika uru no ha uhoro wa gwika maundu mega ri itire kaugi ona kanini na ithuĩ tũgĩciria rĩ twarũthĩrĩria andũ aya rĩ kũringana na lebo yao na ngumo yao rĩ twĩciragia nĩo mohĩgĩrĩire gwĩka maũndũ mega no hatirĩ wĩra maitho-inĩ ma Ngai nĩ ngoro itarĩ nguũku. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra na ndĩ mũhonoku na hunjagia na Theophilus Church na kwa ihinda rĩrĩ Ngai akanjĩhokera Theophilus TV. Tũigue kiugo kĩa Ngai. Mũraini wa 23 ono mũthĩ-inĩ twagerageria ndacũthĩrĩirie thĩ haha nĩho hamakagia haiyaĩ ndacũthĩrĩirie thĩ ngĩkĩona ta ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ atĩ ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ ndacũthĩrĩirie thĩ ngĩona ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ kana ĩkagĩa kĩndũ onakĩ ningĩ ngĩcũthĩrĩria matu-inĩ igũrũ ngĩona atĩ gũtirĩ na ũtheri. Mwathani arogocwo tondũ maitho make nĩ macingimana. Ũcio nĩ Jeremia. Macingimana kwagĩa nduma igũrũ kwaga ũtheri. Thĩ acũthĩrĩria rĩ akĩona ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ na hau nĩho tũkinyĩte. Ĩno thĩ ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra twĩ mahinda-inĩ marĩkũ na kiugo gĩkĩ gĩa thĩ ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ nĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio thĩ ndĩrĩ ũrĩa yatariĩ na ndĩrĩ ũrĩa yahanaga ona atĩa na ndigũkwĩra nĩ kũguũrĩrio cigana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ndacũthĩrĩirie thĩ ngĩkĩona atĩ ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ ndĩrĩ ũrĩa ĩhana ndĩrĩ ũrĩa ĩtariĩ. Haiya kotonaga nginya riũa nĩ rĩacenjirie kara kotonaga nginya rĩera rĩtũrĩte ta rĩera rĩa thigũkũ tondũ andũ matũrĩte raha-inĩ. Thĩ ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ. Nyũmba cia toro iria ciĩtagwo na gĩthũngũ kana na kĩmonimoni lodging itikomagwo rĩu ũtukũ ikomagwo mũthenya nĩgetha mũndũ hwaĩ-inĩ ainũkĩre mũka na ũcio ũngĩ ainũkĩre mũthuri wake. Thĩ ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ. Wĩra wa lodging rĩu ũkoragwo wĩ mũritũ mũthenya tondũ ndaimono itirehitha. Ndarutĩirwo ira nĩ mũndũ ũmwe akĩnjĩra kwĩ hĩndĩ kwagire na mũhunjia ũngĩ twaheagwo ũhoro wake oimire gũkũ na mũteti fulani agĩthiĩ kũhenania bũrũri wa nanja atĩ nĩwe mũtumia wake nĩwe mũthuri wake na andũ nĩ mohi mũthuri na mũtungatĩri. Ũkarigwo atĩ thĩ ĩrorete kũ? Nĩwe mũtwarire nĩwe mũrĩhĩire ndege nginya ũkamakaga ũkoragia nĩguo ng'ania no eke ũguo we tondũ thĩ ndĩrĩ ũrĩa ĩrĩ. Bwana asifiwe. Tondũ andũ mareciria Ngai ndakinyaga ndege-inĩ atĩ wathiĩ kwaganĩra bũrũri wa nanja Ngai ndarĩ kũu. Angĩ meciragia waganu wa fashion tondũ nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Tũgũtũngana Dubai makaingĩra ndege. Ngai no arĩreka hakorwo na mũira akuone na akũmenye
na gutaũkwo. Nĩ ndathire rĩmwe itũra rĩa Mĩrũ ndũmĩtwo kĩwĩra, na ndũmĩtwo kĩwĩra wikendi no twarĩ na kĩhunjio kũu thĩinĩ wa Mĩrũ town. Maũndũ macio makĩnyitana na ngĩgoca Ngai mũno. Mũkawa ũrĩa ndathire ndakinyire kuo thaa 5 cia ũtukũ, na ũhoro ũcio nĩ ndwarĩtio mũno na kanitha-inĩ. Ndakinya thaa 5 cia ũtukũ, mũirĩtu ũrĩa ndakorire reception akĩmenya na niĩ ndimũmenye, nake nĩ safu wega mũno, na akanjũria marĩtwa na moĩ mothe hakuhĩ andĩke. Kwanja ũngĩkona mũndũ ũĩ rĩtwa rĩaku rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, atĩ akũĩ nginya rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, to marĩtwa makorwo me matatũ ma ibandĩ andũ aingĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũkũĩ. Agakinya wĩtagwo atĩa? What is your name? John Gĩthire Nding'ũri. Na ũmenya rĩu haha ndũnandĩka pastor kana bishop. Sawa sawa? Hau mũnyite wega mũno. Wapi ID? Mwathani arogocwo mũno. Ngĩkeneana ID. Na ndikuga nĩ mũkawa ũrĩkũ thĩinĩ wa Mĩrũ town. Rĩrĩa ndaingĩrire ngĩheo service njega mũno, na ngarigagwo atĩrĩrĩ, ĩkahe andũ aya marĩega atĩa. Niĩ ngĩkĩingĩra rumu ngĩra mũndũ ũcio wanyingĩrĩirie kabagi gakwa atĩrĩrĩ, ingia tuombe kwanza. Tũkĩhoya, ngĩtheria rumu ĩyo, ngĩhoya mũno. Niĩ nĩ ndĩhũthĩra ya gũkua anointing oil, ngĩanoint nyũmba ĩyo, ngĩra Ngai rĩu ndĩ gũkũ na nĩ ngwenda ũthamaki waku ũnangĩre gũkũ. Mwanake ũcio we ndarĩ na rũgano, no tũindo twake arabanga kũu na tũmaĩ. Agĩkiuma mũirĩtu ũrĩa wanyonire harĩa reception akĩhũrĩra mwene mũkawa, akĩmwĩra mũratague gũkũ. Mũrata wakwa ũrĩkũ? Pastor John Nding'ũri. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndokaga redio-inĩ ĩmwe ya bũrũri wa Kenya na ndaĩtaga Pastor Nding'ũri, na nĩ ndathomithanagia mũno ũhoro wa how to break all the generational curses, kũrĩ andũ aingĩ no maririkane. Ũguo ũko kĩinitĩtwo nĩ andũ gĩkobio na ngĩgĩkira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na twakoragwo na mũtumia wetagwo Lucy Wahome, na Ngai akũririkane mũno Lucy Wahome na Paul Njoroge Merigothi na Sadra Kahonoki, tondũ kũrĩ wĩra twarutire ona ũmũthĩ ũyũ ũrirũkaga. Na nĩ wega nĩ Lucy Wahome kũhe chance ĩyo wahete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ nĩ njĩtanĩirwo na ndiramenya na nĩ ngĩrĩhire. Githĩ mũirĩtu nĩ mwana wakwa wa kĩroho na ndimũĩ. Ndamũhunjĩirie itũra rĩa Ngoci Gĩthũngũri, akahonoka kairĩtu ga Sunday school. Ona gũkũ mũkawa araruta rĩ, nĩ mũkawa ĩmwe yerĩa matendagia njohi nĩ yahonoki. Ona mwene no mũhonoki. Na mwene nake rĩ nĩ mama we, na no nĩ ndamũhunjĩirie akahonoka. Rĩu wĩha githĩ ndũrĩ moko-inĩ mega. No wĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno, to mũirĩtu ũcio etereire ikinya thaa 5 arore kana nĩ ngũgũthagũthĩrwo mũrango nĩ mũrata. Ona gũtiragũthagũthwo rĩ nĩguo mwene nake agĩũkire, nĩ andũ makĩrĩ na itĩo makĩgũthagũtha mũrango. Rĩu kĩrigwo Mwathani rĩu ningĩ nĩ atĩ itekĩte baba. Makinyire thaa 5 na ndagĩka 5 mũirĩtu nĩwe waingĩrire. Reke nyone mũirĩtu nĩ aingĩra no kaikarĩra gatĩ hau nake mwene hau nja. Ngĩrigwo Mwathani, onawe warora gũkũ na mũirĩtu ũcio nĩ mũthaka no wĩ mũhonoku. Nĩ tondũ maitho nĩ makĩonaga andũ a Ngai, mũtitige gwĩtua special. No rĩrĩ ngoro ya Ngai ĩkĩnjikũrũkĩra ĩkĩnjĩra gĩa na hinya, nĩ ũgũtorania kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Nake mwene akĩingĩra akĩnjũria, mũtungatĩri kũhana atĩa? Mwathani arogocwo. Tũgũgũtegete ikinye thaa 5 na nuthu tuone no kũingĩra gũkũ. Nĩ njĩrirwo nĩ woka. Ũyũ nĩ ng'ania wa ng'ania, ndikũmũgwe atĩ kawanenehire atĩa. Makĩnjoya na ndiarĩhire nyũmba na ngĩcokeria mbeca ciakwa na thire gũkoma kwa mũthuri ũcio. Ndoimaga ihenya tondũ ndona ta megũcoka magarũrũke. Ona ngari ĩrĩa ndakĩrĩ nayo ya kambuni ndamĩtigire kũu ngĩthiĩ. Nĩ tũtuĩke marũa mega megũthomeka, ariũ na ithe witũ. Marũa mega megũthomeka, na nĩ tũrĩkoragwo mĩtego-inĩ na igeranio-inĩ nyingĩ, na ndĩrona kĩndũ ũgwati ta kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Mũirĩtu nĩ aramenya wega, oĩ nginya gwitũ mũciĩ nĩ twathiaga tũrĩ yuthi, no ndiramũririkana.
na roho wa kiriganiro riria wi kigenanio-ini ri ni ta wongagirirwo riu ukariganirwo biũ ona warora ukona mundu ucio nduri wamuona alafu ugacoka ukona hana andu aruga na kuu Meru ukona hana Kagendo Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nondu ucio gikorwo wi mwega muno no kingenia muno na ngigoca Ngai muno. Tukirikia wira uria twarutaga tugicoka tugithie crusade nao na ngitungata na kawira karia ndahetwo ni kambuni mande ya Kinyari githikiruta na ngirikia. Bwana asifiwe. Tukoragwo turigicĩirio ni aira ingi. Uguo nawe riria woimagara wathie Dubai kuhurira umaraya kuo, wathie UK kuhurira umaraya kuo, umite Kenya ati to kugutira mundu ukoi Ngai akureka muirone na no turikorwo ni report go kuithu tutinaga ta ndege ona tutinanyua cai airport no report ni yatukora. Ngai arotuteithia ari na ari ithe witu. Andu ni mohigiriire maundu-ini ma gwika uru, andu ni mohigiriire maundu-ini ma kuninana, andu ni mohigiriire maundu-ini ma guthukia na guthatia uturo waku na kiria Ngai ambiriirie thiini waku. Mwathani arogocwo. Tutanaingira thiini wa kamuraini ga 24 na no wataũkwo ni uria thi ikiri na uria tari no guo niguo thi hana na niguo etari na thi ciragia ni njeru ni njugi. Tuheo rwimbo rumwe gatagati-ini ga icio tutarutite video na ni wega ni tondu wa mwari wa ithe witu uri rarugamire na mwena wa audio na no tuguthie na mbere na gwitikia Ngai maundu manene na Ngai akurathime. Nyimbo kuruta ni iri mbeca nyingi na ni iri thogora munene muno andu ngitikia ni mugunda na kieya na gwaka na kurikia. Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega. God bless you. Tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa kamuraini ga 24. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nandi akae mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muige gutire watho mweru kitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu ameithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ile andũ a tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
mokite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩhingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
gũtongoria roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thiĩ igũrũ ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Amen, amen, amen. Gĩkeno gitũ githĩ tũtiũĩ tũgatũũrania na Jesũ. Arĩa maikaraga thĩ ĩno tũhũ na matiramenya rĩ, nĩ thĩna wao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩatũharĩrĩirie maũndũ mega, na nĩ wega kwaga guoya wĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Icio nĩ nyĩmbo ci mwena-inĩ wa audio, na no ndĩretĩkia Ngai no egũthamaka nĩgetha tũcirute video, nĩgetha cionekane wega ũrĩa ikĩrĩ na ũrĩa ihana. Na nĩ ngatho nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio nake ũrĩa arũgamĩrĩire mwena ũcio wa audio. Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Icio ingĩ 6 nĩ ndakwĩrire ciarutirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Kanyariti, akĩrũgamĩrĩra ciothe audio na video, na Ngai witũ amũrathime tondũ nĩ ndũmĩrĩri ĩrakinyĩrĩra andũ aingĩ, na nĩ ũhoro ũrahunja thĩ yothe. Na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ ũira ndĩrarutĩirwo nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra mainaga nyĩmbo ici na ciana ciake, na aranjĩra atĩ kwaya ĩyo nĩ ĩraingĩrire. Ningĩ mũthĩ athekirie mũno akĩnjĩra kwaya ĩyo itũ rĩ, mũtumia wa mũriũ wakwa nĩ araingĩrire kwaya-inĩ ĩyo, na nĩ tũreruta nyĩmbo icio mũno mũno. Na akĩnjĩra he rũmwe maina kanitha-inĩ mwena-inĩ wa bũrũri wa USA. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mũrũgamĩte na wĩra ũyũ, na nĩ mũtikanoge ariũ na arĩ ithe witũ, na mũtigakue ngoro, na tondũ nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra ũrahũthĩra mbeca nyingĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũrona wĩ mwega we, Saitani arona wĩ mũũru hamwe na andũ ake. Atumia a ndaimono, athuri a Saitani, airĩtu a ndaimono na anake a ndaimono marenda kũng'aũrania. Nĩ roho wa ũiru na nĩ roho wa kũnina, roho wa kũhukia. No nake mwene hinya ithuĩ tũtiramaka, nĩ twĩrĩtwo tũtigetigĩre imakania cia thĩ, na nĩ twetereire kuona ũrĩa Ngai witũ egwĩka, tondũ nĩ mũhotani. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa ũiru ndũtoranagia, na hinya wa ũragani ndũtoranagia. Hinya ũrĩa ũtoranagia nĩ wa Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Nĩ twathiĩ wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio, na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ wĩ harĩa ũrĩ, nĩ tondũ wa kũndũgamĩrĩra mwena-inĩ wa audio. God bless you. Na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Tũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ka 23 mũtikereke tũthome kamũra-inĩ ga 24 nako tũkaria ũhoro wa rũciũ kahinyĩte, tondũ nona rĩu ningĩ mathaa maitũ nĩ mateng'ateng'era, na no ngwendaga mũigue nyĩmbo icio tondũ iraringana na mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Na ciainĩtwo tene, roho wa Ngai acinĩte tene mũno. Mwathani arogocwo. Ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria irĩma, ngĩona atĩ nĩ kũinaina ikũinaina. Irĩma nĩ kũinaina ikũinaina. Ona cio ithũngũri ciothe nĩ gũthingitha irathingitha. Tareke tũkinyie hau, tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũritaritũ hanini, ũhoro wa irĩma kũinaina na ũhoro wa ithũngũri gũthingitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgathiĩ na mbere na ũhoro ũyũ rũciũ. Ngai witũ atwĩhokera na atũhe mathaa maya, tondũ
angĩkorwo aracũthĩrĩria kona irĩma nĩ kũinaina irainaina rĩ, ona cithũngũri ciothe nĩ gũthingitha irathingitha rĩ, no ririkane na harĩa mũraika ũrĩa ũranirwo nĩ Danieli rĩ, kĩnjikare gĩkũririkanagia rĩrĩa aracomorire rũhiũ njora rĩ, atĩ arendaga nginya kwĩhia mĩtĩ. Rũhuho rũrĩa rũrarekagĩrĩrio rĩ, nĩ rwa kũnina thĩ, nĩ rwa kũnina nginya magetha. Ũguo ithũngũri ici ciĩna mĩtĩ rĩ, na irĩma ici ciĩna mĩtĩ rĩ, ciothe nake Jeremia nĩ ambĩrĩria kuona igĩka atĩa, nĩ kũinaina ikũinaina na nĩ gũthingitha irathingitha. Ũguo rĩ, ciĩna gĩthingithia gĩa thĩ, ciĩna gũthingithio gwa thĩ. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai na tweterere Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na no tũrathiĩ na mbere tũkĩgereria gũthondeka maũndũ merĩ matatũ. Ngai witũ amũrathime, na nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ mũkirĩrĩirie. Ona kũrĩa mũrona TV ĩno ta ĩna wathe, nĩ hinya wa Ngai. Ũguo no ĩgũthiĩ thirĩte wathe ũcio kahora kahora kahora, na kamũira Jesũ ekũgĩra kanitha nĩ tũgũkorwo twahunjĩria andũ nĩ megũkorwo mahonio, andũ nĩ megũkorwo magarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ twĩna chance tũhetwo ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Githĩ ndũraigua mũraika nĩ ambĩte kwĩrwo abotige kwa ihinda inyinyi. Mwathani arogocwo mũno. Na twĩ live mwena-inĩ wa Theophilus TV, na twĩ live mwena-inĩ wa fan page, na mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube. Na nĩ ngatho mũno arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai amũrathime mũno, mũrĩ athuri, mũrĩ atumia, na mũrĩ anake, na mũrĩ airĩtu, tondũ nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũkĩnyitĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. Na tũtiĩmũconora, tũtiĩruta wĩra ũrĩa andũ marenda, tũtikũruta wĩra tũkĩguoyohagia ithuĩ. Okorwo wĩcirĩtie kũrĩ andũ kũinainia, ethonge wa kũmakia, no makirie mũrũguo kana mwarĩguo, no ti ũyũ mũriũ wa nding'ũri. Aca, ndigwĩtigĩra, mũtumia kwa ndegwĩtigĩra, tondũ nĩ twĩrĩtwo tũtigetigĩra imakania cia thĩ. Onawe ndũgwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Onawe ndũgetigĩre, wĩ kũrĩa ũrĩ, wĩ bũrũri-inĩ, wĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndũgetigĩre na ndũkae kũmaka. Mwathani arogocwo. Rũgama na magũrũ maku. Tũkoigaga twarũgamire na magũrũ maitũ. Ngai agĩtũcambithia, Ngai agĩtũma tũcambe, reke tũkwarutaga ũira tugae Ngai witũ nĩ aremirwo nĩ gũtũhotanĩra. Mwathani arogocwo. No Ngai witũ ndatari ũguo. Tũkũruta ũira na tuongerere na twanĩrĩre, tuge Ngai ũyũ nĩ mũhotani, na nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩanyu, no tugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia hinya na riri nĩ ikuonekana igũrũ rĩa ũtũũro wanyu. Rekei tũtũre twĩtigĩrĩte Ngai na tumĩranĩtie ngoro na Ngai, na twĩhokete Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩtĩkĩtie thakame yake nĩ thambagia na ĩgatheria. Wega no tugi wa Ngai iroge igũrũ rĩanyu, na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori nĩkĩo ndarekereria igũrũ rĩanyu, inyuĩ andũ arĩa aigua Ngai na arĩa mumeranĩtie ngoro na Ngai, na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa marũgamaga na sadaka ciao na icunjĩ ciao cia 10, ona arĩa macitũmaga ũtukũ na mũthenya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Wĩra ũrĩa indo cianyu ikũruta, reke ũgocithie Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ thaa 9 nginya thinacara, twĩ hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na igo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night, bye bye. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya,
na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare,